Mathioya Kangema Kĩharũ Ithanga na Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo kũrahutirio mũno nĩ matuĩku ma tĩri marĩa maracũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrauraga mwena ũcio kũrĩa mĩciĩ 334 ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na mũigana wa ciringi mirioni 23 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Kũringana na ngavana Irũngũ Kang'ata, o mũciĩ ũkũheo ciringi 50,000 iria augĩte citikũneanwo ciothe kamumu no cikũgayanio na makereka. Tulipewa advice ya kwamba tumshikilie pia watu wakati ya disaster kama wakati huu, na hivi leo yule mtu ambaye yuko hapa na amekuwa assessed by Red Cross atapata usaidizi kutoka kwa county government of Murang'a, tutamsaidia. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa Ihura hĩndĩ ya ũheani wa irio, Kang'ata augĩte kaunti ya Murang'a ĩrabatara ciringi mirioni 162 cia gũtangĩra mogwati marĩa mahanĩkĩte ona gũtuĩka nĩongereire atĩ ũthuthuria wa mĩciĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio nĩ maĩ na matuĩku ndũrĩkĩte amu no ũrathiĩ na mbere. Hawa watu ambao tusaidia hapa lazima wawe wamekuwa assessed by Kenya Red Cross na pia na the police na pia by the provincial administration, ili isiwe umu tumeyaleta mtu ambaye ni rafiki yetu ama wamekuwa na njia ambayo si ya haki. Oho nĩ ahoete ciringi mirioni 7 cia gũthondeka barabara na ndaraca iria ithũkangĩtio kũrĩa mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro ongereire ciringi 500,000 cia gũteithĩrĩria arĩa othe mahutĩtio kuona amwe ao nĩ morĩirwo nĩ mĩciĩ yao kaimana. Na sisi kama serikali ni kusaidia na kushirikiana na wale wamepatana na hili janga na wale ambao mashamba yao imepotea, ili tuweze kuwasaidia tu kidogo waendelee na maisha yao. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kibe wa Carĩ akiuga mbunge ya Murang'a nĩ kwarĩrĩria kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũtangĩra mogwati. Sisi kama bunge tumeweza kupitisha sheria na ni sheria ambayo imetuwezesha kuweka hazina ya emergency fund ambayo sasa ndio inafanya kazi kutoka sasa kuendelea, tukiwashikilia na tuone vile mtaendelea na mambo ikuwe sawa sawa. Kuna barabara ambazo zimeharibika, kuna madaraja ambayo imeharibika, mtuie radhi kama MCAs na county government tunajipanga vile tutakuja ili tuweze kutengeneza mahali ambapo kumeharibika na kuharibika zaidi. Sisi kama MCAs tutaongea na governor tuangalie kama tutaweza kuongeza hiyo fund, sababu tumeona kwamba maafa yanaweza kuja ambayo hatukuwa tunakadiria, sababu hatukuwa tunafikiria kwamba huu mwaka tunaweza pata mvua ya juu namna hiyo. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.